negora hamare amode teketa Sugano inekada ungekose Bera tetigane radikeraina Omae hetetero dikoto Ena nyere goroga Emoinera jeso Keina magagania Utiriore maga Agma Ena nye Eni Emoinera jeso Keina maga Ebotire maga Emorodi wa Juda Ena nye Emoinera jeso Torogera jeso ne atwekeire magagania Emorodi wa Juda Yani danagerera mekuru ya madena Adetona tamakadianeria Ewa dirika tokora wanawe Ekyondo ige Wadonige kwamba Ena niene goroga Emoinera jeso Tadone atekeira magega Eni gotire Remaga Morodi wa Juda Eni Keboko inera magega Ena nie Karoga Ama Emoinera jeso Eni Tadone atekeira Emagagania gotire Remaga Morodi wa Juda Aya Keboko inera magega Ena ma Roga Emoinera jeso atekeira magega Gotire Remaga Morodi wa Juda Keboko inera magega Wambarario kai wakaisio de Wambarario kai wakaisio de Gero kai wakaisio de Orogero kai wakaisio Etwagotea kai wakaisio de Wagotea wakaisio de Etwagotea Wagotea rosine no modi Twagotea ne tondo wewe munene wanene Gotire kayo kihana tawe Sifa zote na utukufu ni zako e Bwana. Asante kwa neema zako asubuhi ya leo. Asante kwa utukufu wako. Pokea sifa zetu. Pokea utukufu ni Mungu na Bwana wetu. Ndiga fafa niwega Wadire mogodairi Fafa niwega mogodairi Wetukona mode nyatoine Ndiga fafa niwega Ndiga fafa Wetukona mode maki
Jehova gotire kayuko halatawe orwa parara thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ orwa parara thĩinĩ wa mĩciĩ itũ orwa parara thĩinĩ wa mawĩra maitũ mũthamaki gotire kayuko halatawe Jehova nĩ wega mũthamaki Ukotuihuria wero rĩu mũthamaki ũkawĩhoneria andũ aku Jehova ũkamwathani wĩkũrĩre andũ aku nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ cemania na mabataro maitũ mĩaraho ya ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ wĩ wama mũthamaki we wama gai we wama gai we wama Shokiria ngatho nĩ ũndũ wa kamweke gaka ũtũhete ta ciana ciaku kũigua kũrĩ we na nĩkĩo ndĩrahoya ũndũmĩre kwarĩria ciana ciaku na ũtũhe ngoro cia gũthikĩrĩria na nĩguo twahoya rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Wisha no wega to appreciate timu ĩyo wa wĩra mwega yakĩruta ndĩtigwo nawe ihũrĩre rũhĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo haha mũthenya wa ũmũthĩ na angĩkorwo he mũndũ aikarĩte hakuhĩ nawe no ũmũhe high five mahe high five mwĩre karibu sana kwa nyumba ya Bwana. Ndĩrakena mũno gũkorwo haha mbere yanyu gũkorwo nĩ niĩ ngũkwĩmũhe kiugo na the very humbled mũtungatĩri for nĩ kũhe this chance ya gũkorwo nĩ niĩ ngũgĩkorwo ngĩkĩminister kũrĩ andũ aya ciana cia Ngai. Kwa marĩtwa njĩtagwo Kagondu kana Mwangi wa Kamau na Wanja na no njuge ndĩ mwana wa mũciĩ ũyũ kanitha ĩno tondũ gũkũ nĩkuo ngĩciarĩirwo na ngarererwo na ndamuona inyuothe ngaigua ngĩcokia ngatho. Nĩ ndĩrona Mr. Gacoka harĩa mena Mr. Mwaniki na Shushu aciari akwa, my brothers and sisters, na ngaigua ngenete mũno mũno mũno. Ha wĩra ndutaga wĩra wa ũtarani na nĩyo tuga counseling psychologist na wĩra witũ nĩ mũhũthũ mũno no gũkũrora tũkona ũrĩa ũreciria. Tarĩu ndakũrora ũguo ngamenya nĩ ũreyũria nguga atĩa. Ithuĩ tuona nĩ twĩgũthoma meciria ma andũ na ningĩ koragwo na kambuni ĩtagwo Mind Care Africa, kũu nĩkuo tũrutaga wĩra witũ wa ũtarani twĩ harĩa Mathai Matco 5th floor, na ũngĩkorwo wĩna bata wa services citũ no ũgĩũke harĩa. Na nĩ ngĩkĩandĩkĩte ibuku rĩtagwo Becoming a Man na it's an award-winning book, Men's Advocate of the Year. Rĩ haha na ngwĩciria no mũkĩhũrĩre karũhĩ nĩ ũndũ wa wĩra mwega tũkĩrutĩte. It is co-authored between me na my brother wĩtagwo Faũrũ. Ngĩciria ũhoro wa kanitha, ndoraga kanitha ta thibitarĩ ya Kristiano harĩa tũkaga kũhona ngoro citũ na rĩngĩ maũndũ marĩa maritũ tũragerera. Na rĩrĩa twoka haha twaina, twarũga, twahoya, twathikĩrĩria kiugo, tuona arata aitũ arĩa tũterĩgaine nao, nĩ tũinũkaga tũrĩ andũ ahonu
niguo kana nĩ maheni ĩrĩa tiguo na tũgakorwo tũkĩigua wega mũno. Rĩrĩa ndĩraheirwo kamweke gaka ga gũkorwo ngĩhunjia Gĩkũyũ nĩ ndĩreyũririe kana nĩ ngũhota gũtobora. Nĩ ndakĩreretwo hĩndĩ ĩrĩa bara ya Thika Road yakagwo, koguo hihi ohota kũigua rĩngĩ ngĩaria Gĩcaina hanini mũkĩmenye nĩkĩ no ũrĩa maũndũ makĩhana mũndekere nĩguo. Ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa kũhona na ndiũĩ relationship tũkũmĩ define atĩa na Gĩkũyũ. Yes? Kwendana. Relationship tũmĩtaga atĩa na Gĩkũyũ? Ke njigue kuma kũrĩ inyuĩ. No mũndeithĩrĩrie. Kwendana. No tuge ũguo. Okay? Ũrĩa tũngĩhona ndĩrona no bado no tũkĩmĩte relationship. Na rĩrĩa ndĩreciria ũhoro wa relationship nĩ njũĩ nĩ tũkoragwo tũnyitithanĩtio either through thakame kana gũkorwo he handũ tũkoretwo tũkĩnyitanĩra wĩra-inĩ, arata aitũ, na nĩkĩo tugaga ũhoro wa the social circle. Na wĩra-inĩ wakwa wa ũtaarani nĩ nyonete ũrĩa relationship cingĩkorwo cigĩ-contribute harĩ ũrĩa mũndũ araigua na maũndũ ũrĩa makwagĩrĩra kana mathũke. Na no nyonete ũrĩa relationships cikoretwo cigĩka atĩa, cigĩthũkia ũhoro. Ũkaigua arĩa maroka kũrĩ niĩ nĩ mararĩra tondũ hihi nĩ mahĩtanĩtie na mwendwa wao, hihi arata ake kũrĩa wĩra-inĩ matiraiguithania, no kona relationship nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Na rĩrĩa ndeciria ũhoro wa rĩtwa rĩu relationship nĩ njũĩ maitũ na awa arĩa me gũkũ nĩ mathomete. Nyendaga gũ-separate rĩtwa rĩu relationship maita merĩ, ngauga relate na ship. Na rĩrĩa ndauga ũhoro wa kũ-relate na ship, arĩa mathiĩte Mombatha merorera meri nĩ ciũkaga na mĩrigo kuma thĩ cia nanja. Na rĩrĩa cigũka na mĩrigo kuma thĩ cia nanja, mĩrigo ĩyo no ĩkorwo ĩna value tofauti. Angĩkorwo nĩ ngari, nĩ njiguaga ona toothpick nĩ ciumaga China, ngakĩrigwo tũkĩaga gũthondeka nĩkĩ. Koguo cargo ĩyo nĩ gũkorwo na a value kũringana na kĩrĩa ĩkuĩte. Na hihi no wega twĩyũrie arata arĩa tũkoragwo nao kana he value ngoragwo ngĩgĩa kuma kũrĩ o, ngĩamũkĩra kuma kũrĩ o. Na rĩrĩa tũra-interact nao onao nĩ mahotaga kũgĩa value kuma kũrĩ niĩ, tondũ kaingĩ nĩ twĩcũranagia na tũgeciria ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩrĩa ararehe, o niĩ ndireciria kĩrĩa ndĩreka atĩa, ndĩramũrehera. Na nĩkĩo tugaga ithuĩ ta andũ tũkoragwo twĩ social beings. Na nĩ mũrakĩririkana hĩndĩ ya COVID-19 rĩrĩa harĩa Blue Post hahingirwo, nĩ ndaroraga andũ ngona mena stress mũno tondũ nĩ maragirio gũthiĩ kũnyitanĩra na family ciao na arata ao. Na rĩrĩa twagirio nginya gũkũ kanitha nĩ ndĩrona kwĩna tũ sticker twa sit here, nĩ twaiguaga tu ũru mũno na mĩrimũ ya meciria nĩ yathire yongererekete. Koguo gũkorwo tũnyitanĩire nĩ ũndũ wa bata mũno, na njĩra ĩmwe ya kũmenya bata na value ya ũrata nĩ twagĩrĩirwo twĩcokere twĩrore ithuĩ enyewe, tondũ kaingĩ twĩciragia ũhoro wa andũ arĩa angĩ. Na rĩrĩa ũrerora no wega ũrore iheo iria ũhetwo. Nĩ tuona okorwo nĩ kwaya makĩina wega ũmũthĩ, okorwo nĩ aciari aitũ nĩ ndĩramenya harĩ arĩa marĩ arimũ, mandagĩtarĩ, nathi, othe, no kona othe nĩ makoragwo na kĩheo. Na nĩkĩo ibuku-inĩ rĩa Romans 12:1-8 nĩ tũkwĩragwo twĩcirie ũhoro wa iheo iria tũkoragwo nacio. Kũrĩ arĩa makoretwo mena kĩheo gĩa gũ-prophesy na ũgakĩrwo ũkorwo ũgĩka ũhoro ũcio, ũkĩruta wĩra ũcio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kũrĩ angĩ makoragwo na kĩheo gĩa kũheana services. Ta rĩu nĩ nyonaga ushers aitũ, rĩngĩ twathiĩ kũrĩa mũciĩ ũkona he mũndũ ũratũtuga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kũrĩ andũ makoretwo mahetwo kĩheo gĩa gũthomithia, na tũrerwo angĩkorwo nĩ gũthomithia ũthomithie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Angĩkorwo nĩ kũhe andũ mwĩhoko ũgeka ũguo, angĩkorwo nĩ kũheana wĩheane wĩ wothe ti manuthu. Okorwo nĩ gũtongoria andũ, reke tũtongorie andũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na angĩkorwo nĩ kũmaiguĩra tha, reke tũmaiguĩra
tumaiguire tha o hihi nĩkĩ gĩtũmaga tũtikamenye iheo iria tũkoragwo nacio nĩ tondũ aingĩ aitũ tũtikoragwo tũkĩmenya nĩ tũkoragwo tũkĩmiss kĩndũ twĩtaga kĩ self awareness na nĩ ndĩraririkana mwaka ũgũthira nĩ ndamuonire aingĩ anyu magĩũka gũtũmĩrĩria rĩrĩa twaluzire our dad na nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwarutire na nĩ ndĩraririkana twĩ kũrĩa mũciĩ rĩrĩa twamũtwaraga harĩa kũhurũkio kũrĩa andũ marigicĩirie ithandũkũ magĩtũteithĩrĩria gwĩka atĩa gũkua ithandũkũ rĩu na ndeciria ũhoro ũcio nĩ ndacokirio harĩ rũgano rũrĩa rwa Bibilia harĩa harĩ na mũrwaru ũrĩa watwaragwo gũcemania na Jesũ o nĩ kwagire kamweke tondũ harĩa Jesũ arĩ nĩ harĩ na ũingĩ wa andũ na ũrĩa mekire nĩ kũmuoyanĩra makĩmũtwara kũrĩa mabati-inĩ kũrĩa igũrũ na makĩmũikũrũkia na nokĩo ingĩenda gũkũria we wĩ mwenyewe hihi ũngĩgakinya handũ ha gũbatara andũ a gũkũnyitĩrĩra nĩ acio mangĩkorwo me hakuhĩ nawe nĩ acio mangĩkorwo makũnyitĩte nĩ acio mangĩhota sacrifice mahambe kũrĩa mabati-inĩ nĩguo ũkorwo ũkĩhona na nĩkĩo no wega twĩcũranie twĩcirie ũhoro wa andũ arĩa tũkoretwo tũkĩnyitanĩra nao na nĩ njũĩ aingĩ arĩa tũkoragwo tũkĩrora makorwo magĩtũnyitĩrĩra nĩ arĩa makoragwo me bamĩrĩ-inĩ citũ na bamĩrĩ citũ nĩ tugaga it is a safe space kũu nĩkuo andũ aingĩ makoragwo makĩrora nĩguo tũhone ngoro citũ na hihi ona meciria bamĩrĩ-inĩ icio no cikorwo no cio cigwĩka atĩa cigũkorwo cigĩtũkwaza ũkaigua mũndũ nĩ agurario ũkaigua mũndũ ũcio nĩ ndarakena na hihi ona meciria gwĩcũrania kũingĩ gũkorwo na kĩgirĩko kĩa ngoro ũhoro ũcio ũgakorwo ũkĩmũgia na ũkĩmũhutia na nĩkĩo ndĩraririkana ũhoro wa kairĩtu gokĩte obici-inĩ itũ karehetwo nĩ mami wao kena ũhoro wa maũndũ marĩa makiumĩrĩte marĩa mũraigua ũhoro wa lesbians homosexuality na kaingatĩtwo nĩ thukuru nĩ tondũ karabehave ta kamwanake warora ũrĩa kenjetwo ũrĩa gekĩrĩte nĩ ta kamũndũrũme ona ũrĩa karakinya nĩ karathi gakĩbonsaga na nyina akĩnjĩra mũirĩtu ũyũ na ndoĩ gũkorwo na mũndũrũme nĩkĩ ngĩkĩmwĩra ũguo ngũmenya tweka atĩa ndagĩa kamweke na mũirĩtu ũyũ na nĩ ndĩraririkana ngĩkoria ũrĩa kũrerwo marũa-inĩ maya ma thukuru nĩma gakĩnjĩra ũguo marauga nĩguo na gĩtũmi gĩa gũkorwo ngĩka ũguo nĩ tondũ nĩ nyonete baba akĩhũra mami ndarakorwo akĩ-provide kũrĩa mũciĩ na ndona ũrĩa maũndũ marĩa mami aragerera niĩ ta mũirĩtu ndingĩtĩkĩra gũkorwo ngĩathwo nĩ mũndũrũme na nĩkĩo nduĩte matua ma gũkorwo niĩ mũndũrũme in the relationship na wagathikĩrĩria ũkona she has a genuine reason gũkorwo akĩbehave ũguo na nĩ twakĩaririe na tũgĩkĩhota gũthondeka maũndũ make na ũrĩa ndoraga gĩtũmi kĩa ciana ici cikorwo cikĩhana ũguo nĩ tondũ aingĩ a ciana ici matirĩ kĩndũ twĩtaga mentor andũ mangĩkorwo makĩmanyita guoko kũmonereria mũtũrĩre wagĩrĩirwo gũthio na njĩra ĩno na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ndĩraririkana ngĩkũra Mr. Gacoka agĩtũtarĩria ũrĩa mwana wa kahĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩka atĩa agĩkua na nĩ ndĩraririkana agĩtwo nĩ cũcũ mũtigaire akĩrwo atuonie gũthĩnja mbũri na yarĩ njĩra njega mũno mbica njega mũno rĩrĩa tũrebundithia ũrĩa tũgĩ gũkorwo tũgĩikara ta mwana wa kahĩ wa mũgĩkũyũ na ingĩ arĩa me hau nja na arĩa tũrona makĩgerera maũndũ maya matagĩrĩire nĩ gũkorwo matirĩ na mũndũ ũngĩmanyita moko ta ũrĩa Gacoka anyitaga guoko na angĩkorwo meho mentors aya meho ũgakorwo nao rĩngĩ ona matirĩ na ũndũ mangĩhota kwĩra ciana ici ena gaps iria tugaga onake ndarĩ na ũndũ ũcio thĩinĩ wake ũgagĩkora ciana ici nĩ ciragirĩka na njĩra nene na nokĩo ndĩragĩcokio harĩ rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũtigaire Kamaru na nĩ ndĩraririkana ciugo imwe cikiuga
atĩ aranjetia mũgũnda onake ndiekire atĩa ndiagaĩirwo. Hihi tũracaria wendo kũrĩ andũ matarĩ naguo? Hihi tũracaria comfort kana mũndũ ũngĩtũnyita guoko nake ona ndarĩ na mũndũ ũngĩmuonia harĩa angĩgerera? Na nĩkĩo ndarora family, ũgakora family ciĩna challenges nyingĩ. Either nĩ family itarĩ na ciana, ũkaigua society nĩ ĩramathekerera. Either nĩ family ciĩna ciana ciĩna special needs, na rĩngĩ aciari nĩ mareyũria ciũria nyingĩ, twakinyire atĩa haha, kana nĩkĩĩ gĩatũmire maũndũ maya matũkore. Ũgakora nginya kwĩna family ciĩna single parents, na nĩ ũkĩũĩ society ũrĩa ĩkĩroraga andũ arĩa marĩ single. Ongorwo nĩ mami na nĩ aruta wĩra wake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, the society ĩkamũhũrĩra rũhĩ. Nĩ arutanĩirie na nĩ mũndũ wĩyũmĩrĩirie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. O angĩkorwo nĩ mũndũrũme wĩ single parent, ũkona society nĩ ĩramũrora ta mũndũ ũgwete kĩgeranio, mũndũ ũtarehota. Na nĩkĩo twagĩrĩirwo kũmarora na njĩra ya mwanya, and especially andũ arĩa maragerera maũndũ ta maya. Hihi ona kũrĩ ona single parents marageria gũcoka kĩhiko-inĩ kana kũingĩra into relationship. Ũgakora hihi ciana ona nĩ ciramwĩra niĩ ndirenda gũkorwo na uncle fulani kana tata fulani, tondũ niĩ ndiraigua akĩngenia ta tata ũcio ũngĩ kana mama ũcio ũngĩ. Magakorwo mena big challenge rĩrĩa ũrakora aciari nĩ mareka kĩndũ twĩtaga co-parenting, tondũ hihi ona ndũrĩ tayari gũthiĩ gũcemania na mwendwa wake ũcio ũngĩ, hakorwo nĩ handũ haritũ mũno. Na nyingĩ tũgakora kũrĩ na aciari maracagũrĩra ciana ciao spouses kana arĩa makũingĩra kĩhiko-inĩ nao, na mũico wa ũhoro ũgakora kĩhiko kĩu gĩtireka atĩa, gĩtirarũma na gĩtirathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndarora aciari aitũ haha, a cũcũ, a mami, a baba, nĩ njũĩ aingĩ rĩngĩ nĩ mekoraga handũ hena hatĩka rĩrĩa maraigua me lonely. Ciana nĩ ciaumire kũrĩa mũciĩ, nĩ ciathire mawĩra-inĩ mao, na angĩ hihi nĩ manjĩrĩirie mĩciĩ yao, na akorwo nĩ handũ aciari aitũ nĩ maraigua marĩ very lonely. Na nĩkĩo twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcũrania, tũkeyũria hihi nĩkĩ ingĩka nĩguo ngorwo ngĩ-support mũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩkĩ ingĩkorwo ngĩka nĩguo mũciari wakwa ũrĩa ũrĩ kũrĩa gĩcagi ngorwo hihi nĩ tũraranĩria nake kaingĩ na nĩ ndĩrahota kũmũ-support na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩkĩo ndĩrenda gũcokeria ngatho aciari arĩa mena ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũciari wĩ present maica-inĩ ma ciana ciake, baba ũrĩa ũrahe ciana ciake identity. Ongorwo nĩ mami ũrĩa ũheaga ciana ciake kamweke ka kũmũkuhĩrĩria nĩguo akorwo akĩigua that warmth rĩrĩa nja maũndũ mathũkana. Na hihi rĩrĩa maũndũ maya mahanĩka na maga gũkorwo magĩkinyanĩra ũrĩa tũratanya, nĩkĩ gĩthiaga na mbere? Nĩ ũkoraga andũ aingĩ makĩgeria gũ-cope na issues icio na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Nĩ ndĩraririkana mwanake akĩnjĩra, twĩragwo ũhoro wa the two twins arĩa maciarĩtwo nĩ baba wanyuaga mũno na magĩtana gũkorwo marĩ andũ tofauti mũno. Ũmwe agĩkorwo nĩ aranyua mũno na ũcio ũngĩ agĩkorwo ndareka atĩa, ndarenda gũkuhĩrĩria njohi. Na morio maugire niĩ ndĩreka ũrĩa ndĩreka nĩ tondũ wa baba. Na nokĩo ngwenda kũmwĩra hihi nĩ twĩkoraga tũgereire maũndũ maritũ, ũgakora mũndũ nĩ acaria njĩra iria itagĩrĩire kũgeria gũ-cope na situation ĩrĩa arĩ. Nĩ njiguaga andũ makiuga mũndũ anjĩrĩria rĩngĩ meciria nĩ maingĩhire, kũrĩ andũ mũrata wakwa wanjĩraga cũcũ wao arĩ hatarĩ mũno, ũtukũ no nginya angĩetirie Guinness ici 2 nĩguo one toro. No kona andũ hihi nĩ mageragia njĩra nyingĩ cia gũkorwo makĩgeria gũ-cope na situation ĩrĩa makoretwo makĩgerera. Andũ rĩngĩ nĩ manyuaga, o to nginya ũkorwo nĩ kũnyua ũranyua ũkĩgeria gũ-cope na situation. Harĩ ingĩ maingĩrĩire maũndũ megiĩ betting, ũkaigua angĩ ndikĩũĩ kana nĩ mũkĩonaga cũcũ wa TikTok na guka wa TikTok nĩ mũmonete kũrĩa, na angĩ magakorwo nĩ marahũthĩra mathaa maingĩ mũno makĩrorera maũndũ macio. Angĩ hihi nĩ gũkorwo makĩregera wĩra-inĩ wao,
na ngĩtanie rĩrĩa ndathi harĩa taũni ingĩkora ngũkũ ĩrĩa ĩkaga coma, ndiũĩ kana maitũ nĩ ũkĩmĩũĩ ngũkũ ĩrĩa ĩreka atĩa, ĩreka coma, nĩ njiguaga ĩkĩngucĩrĩria mũno, na hihi nĩ tondũ nĩ ndĩrenda gwĩka atĩa, kũhonia ngoro yakwa, na hihi kwenda kũigua wega. Hihi we wĩkaga atĩa nĩguo wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire? Nĩ ũrahota kũ-deal na issues iria ũkoretwo ũkĩgerera? Na nĩkĩo Jeremia 8:18-22 tũrerwo tũkorwo tũkĩ-grief kana tũkĩnyitanĩra na arĩa makuithĩtie kana arĩa maragerera maũndũ maritũ. Na hihi tũkorio atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga andũ matikahone rĩrĩa magerera maũndũ maritũ? Na nĩkĩo hakwa nĩ nyendete gũkorwo ndĩ a bit careful rĩrĩa ndĩrona andũ makĩ-point fingers makiuga ũcio nĩ anyuaga na ndagereire. Gwakwa njohi tiyo the issue. Issue nĩ kĩrĩa kĩratũma atĩa anyue njohi ĩyo. Issue ti gũkorwo atĩ nĩ ndĩrenda gũkorwo wĩra-inĩ na ndirenda kũinũka. Issue nĩ kĩĩ kĩratũma ngorwo nĩ ndĩrorĩra kĩ wĩra-inĩ. Na nĩkĩo twagĩrĩirwo gwĩcũrania na tũkeyũria ciũria icio ũrĩa tũngĩhota kũ-manage challenges iria tũragerera. Ndĩ haha, I'm a believer of second chances. Arĩa maũĩ my dad nĩ akorirwo agĩ-struggle mũno na njohi. O atanahurũka mĩaka ĩna ya mũico nĩ akorirwo arĩ sober na ageka maũndũ manene mũno, maũndũ marĩa ndĩciragia ona andũ arĩa matanyuĩte harĩ mĩaka ĩrĩa ye anyuaga matingĩhota gwĩka. Na nĩkĩo njugaga nĩ wega tũhe andũ a second chance ya gũkorwo nĩ marahota kũ-redeem kana gũthondeka mĩtugo yao na maũndũ mao, na haswa ũrĩa marahota kũ-manage issues ciao. Na rĩrĩa kũrarĩ na mĩgomo ya Gen Z, nĩ njũĩ aciari rĩngĩ nĩ maramakaga na angĩ nĩ ndĩraigua makiuga nĩ ndĩrahahũka, tondũ ndera mwana wakwa aikare kũrĩa mũciĩ akauga aca, lazima Zakayo afanye nini? Ashuke. Na kama hatashuka tutaanguka na nani? Tutaanguka na yeye. No kona aciari nĩ maraigua matarĩ comfortable. O ndeciria ũhoro wa Gen Z, nĩ ndĩraroraga gĩthomo kĩrĩa tũngĩthoma kuma kũrĩo. Nĩ maratũririkanirie atĩ the power is with the people. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna kĩ? Twĩna power. Na andũ nĩa? Nĩ niĩ nawe. Na tũkiugaga andũ nĩo mena hinya wa gũcenjia maũndũ. Ona ni nĩ ndĩreciria na ngona nĩguo kwagĩrĩire rĩrĩa ithuĩ tũretĩkia atĩ ona ithuĩ no tũcenjie mũtũrĩre witũ na maũndũ marĩa tũragerera. And in fact, rĩrĩa ndareherwo couples maragerera maũndũ maritũ maica-inĩ mao, nĩ nyendaga kũma-separate. Ngona mwanake na mũtumia separately, mũthuri na mũtumia separately. Na kaingĩ njiguaga makiuga nĩ ũcio ũngĩ ũratũma kĩhiko gitũ kĩritũhe. Ũkaigua mũndũ nĩ ara-point mũrũ wa nyina kana mwarĩ wa nyina na akauga bamĩrĩ itũ ĩraga gũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa ũcio. Ithuĩ na ithuĩ toguo tũrauga ũhoro wa Zakayo. Ithuĩ tũtirauga bũrũri witũ ndũrathiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ũndũ wake, nĩ ũndũ wa magoti. O nĩ twĩcũranĩtie tũkerora ithuĩ tũra-contribute atĩa harĩ ũhoro ũcio. Nĩ tũrarora nĩkĩ kĩratũma kĩhiko gitũ kĩage gũkorwo gĩgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kana tũreciria no ũndũ wa mũndũ ũcio ũngĩ. Niĩ ndirerora niĩ mwenyewe na ũrĩa contribute ũhoro wa kĩhiko. Ongorwo nĩ bamĩrĩ iria itaraiguithania, hihi nĩ atĩa wĩkĩte nĩguo ũcenjie maũndũ marĩa tũracemania namo? Na nĩkĩo njugaga ona ongorwo nĩ tũrarora kũrĩa nja na kũrora andũ acio angĩ, no wega wĩcũranie we wĩ mũndũ kĩũmbe, wĩyũrie nĩkĩ ingĩka, nĩ atĩa ingĩka, and especially na gift iria tũkwaragia ũhoro wacio, nĩguo hote gũcenjia maũndũ marĩa maratũkora. Angĩkorwo nĩ kambuni-inĩ itũ harĩa ndutaga wĩra, ti mũnene witũ only ũrĩa ũra-contribute maũndũ mahane ũrĩa magĩrĩire mahana. Ona niĩ ndĩ mũruti wa wĩra kambuni-inĩ ĩyo, no gũkorwo na niĩ nĩ ndĩreka atĩa, nĩ ndĩracangĩra na njĩra nene. Na nĩkĩo arĩa marĩmaga
iria nĩ njũĩ Mrs. Mwitha arĩ haha na nĩ makĩrutĩte wĩra mũnene mũno. Rĩrĩa tũragĩra iria kũrĩ we, hihi no ũtwenderie lita ĩmwe nĩ ciringi cigana maitũ? 60 lita ĩmwe. O iria rĩu rĩngĩthũka rĩtuĩke kĩrĩa twĩtaga maziwa mala, wonaga bei nĩ yeka atĩa? Nĩ yathiĩ igũrũ. Na hihi mala ĩyo ĩngĩthũka tũgĩe na kĩndũ twĩtaga cheese, icio tũcionaga nĩ thiagĩ iria tũcemanagia nacio kũrĩa supermarket, ũgũkora price yake kana value yake nĩ yeka atĩa? Nĩ yathiĩ igũrũ. Na no kĩo ngwenda wĩrore, na hihi rĩrĩa weciria nĩ ũkoretwo ũkĩhĩtia kana ũka make a lot of mistakes, no wega wĩrore na njĩra ya atĩ maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩgerera nĩ gĩthomo, na gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩgĩgũcenjia mindset yaku na ũrĩa ũkoretwo ũkĩrora mũtũrĩre. Koguo o ta iria rĩ fresh, rĩngĩ nĩ njũĩ nĩ twendaga gũkorwo twĩ fresh thaa ciothe, tũtigakorwo twĩna njika kana gũkorwo twĩna any gaps maica-inĩ maitũ. Okorwo nĩ relationship, kĩhiko, family citũ, tũrenda maũndũ makorwo mahana Thika super highway nywe. O rĩrĩa maũndũ mahĩngĩcana nĩ kamweke gaitũ ga gũkũra na gũthondeka maũndũ. Ndeyũria harĩ arata akwa nĩ arĩkũ mangĩhota kũndeithia kũhona. Nĩ ndauga yes, no wega ndĩrore. O hihi no wega tũrore arĩa matũrigicĩirie. Nĩ ndĩraririkanio nĩ tũkoragwo na arata maita matatũ, na kĩmonimoni tũkuga nĩ confidant, ũcio ũngĩ nĩ associate, na ũngĩ comrade. Rĩrĩa ndauga ũhoro wa confidant, ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa ũgũkuhĩrĩirie na arenda kũnyitanĩra nawe, ti ũndũ we wĩ mũnene kana wĩna biacara nene kana wĩna rĩtwa rĩnene, aca, arenda gũkorwo nawe we ũrĩa ũhana. Okorwo nĩ associate, aya nĩ ao tũkoragwo tũnyitanĩire nao nĩ ũndũ harĩ kaũndũ karatũrehe hamwe, and especially rĩrĩa twarora family itũ ya ACK Mũgumo-inĩ St. Monica. Twĩ haha nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩnyitanĩra, na hihi nĩ ũndũ wa kĩ? Thabarĩ ya matu-inĩ. Na no uge ithuĩ tũrĩ associates tondũ nĩ tũranyitanĩra. Acio angĩ tuga metagwo comrade, no ndĩmecirie na mũfano wa Gen Z, tondũ aingĩ mararĩ kũrĩa nja makiuga Zakayo afanya nini? Ashuke. Koguo no tuge nĩ mararĩ na a common enemy. Na rĩrĩa twekora harĩ arata itũ matweherera, nĩ tũiguaga ũru. Ũgakorwo ũkĩyũria mũndũ ũrĩa twathiaga wĩra nake araga kũhũrĩra thimũ nĩkĩ. Na nĩkĩo gũkora maminista arĩa tũkuga aliyekuwa ta Moses Kuria, nĩ ndĩraigua akiuga nĩ ndĩraigua hotekete mũno tondũ ona gathimũ gakwa gatireka atĩa? Gatirahũrwo. Na hihi rĩrĩa wakora arata aku mũtiranyitanĩra ũrĩa mwanyitanagĩra na hau gabere, no wega wĩyũrie mũrata ũyũ wakwa nĩ confidant ye kana nĩ associate kana nĩ comrade. Rĩrĩa ũkũhota gũtofautisha maũndũ macio mothe, ona nĩ ũkũmenya harĩa ũngĩkorwo ũkĩheo ũteithio na njĩra ya raithi mũno. Na nĩkĩo twagĩrĩirwo kũmenya confidant aitũ nĩa. Tugaga angĩkorwo wĩ lucky, wĩna bahati maica-inĩ maya, confident ũkoragwo na arata igana? Atatũ maica-inĩ maku mothe, kuma wĩ mũnini nginya harĩa ũgakinyĩrĩria. Koguo no wega wĩyũrie confident no ingĩhota gũkora ndĩmwarĩrie na tũhote gũkorora maũndũ marĩa marangia na ahote kũnyonereria atarĩ na any issue kana gũkorwo na any reservation. Koguo no wega tũkorwo tũkĩciria ũhoro wa arata aitũ na gwĩka kĩndũ twĩtaga accountability. Wakĩmenya arata aya nĩkĩ mararehe kĩ metha-inĩ, ona niĩ nĩkĩ ndĩrarehe metha-inĩ yao. Na nokĩo tũrauga ibuku-inĩ rĩa John 14:23, Jesu nĩ arauga arĩa mamwendete nĩ arĩa mareka atĩa? Marafuata teachings ciake na kũmũobey. Na njĩra ĩrĩa njega ya gũkorwo tũgĩcenjia maũndũ
no tũrerwo nĩ kwenda Ngai witũ na nĩkĩo Jesũ okire. Na nĩ ndĩrona Jesũ nĩ arutire wĩra mũnene wa gũteithĩrĩria andũ gũkũra na ikĩro tofauti. Na nokĩo no wega twĩyũrie, nĩ rĩrĩ rĩa mũico ndathikĩrĩirie kameme na to gũthikĩrĩria kata no ũcio ũngĩ etagwo na mansaimo nĩguo, nĩ rĩrĩ rĩa mũico ndahingũrĩire harĩa Kagondu ararĩria akĩaria ũhoro wa gũtũtara na gũtuonia njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ rĩrĩ rĩa mũico ndagũrire ibuku rĩngĩndeithia nĩguo hingũke meciria na ndore mũtũrĩre na njĩra ya tofauti. Nĩ njũĩ rĩngĩ nĩ twĩtigagĩra ona kũgera harĩa Lavin ongorwo ti Avenue gũceka pressure hana atĩa, tondũ hihi nĩ ũretigĩra gwĩka atĩa, gũkora ĩ igũrũ kana cukari wĩ igũrũ. Oneri nĩ rĩa mũico waingĩrire harĩa ũkĩmera ndagĩtarĩ ndĩrenda ũkũrorwo kĩ mwĩrĩ ũrĩa hana. It's very important tũkorwo tũkĩinvest na ithuĩ, nĩ sawa. Koguo kĩndũ kĩa mbere no wega wĩcũranie wĩyũrie nĩkĩ gĩkũ work for you. No aciari aitũ a maitũ harĩa tũnyitanagĩra kũrĩ njigua makiuga nĩ ya ngwatanĩro ya Tendereza, ithe tiguo, agĩkorwo hau nĩho haratũteithĩrĩria gũkorwo tũkĩhota kũnina meciria maingĩ na gũkorwo tũkĩigua nĩ tũhonete ngoro. Well and good, nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndĩracemania na aciari aingĩ magĩthiĩ woko gũkũ estate-inĩ, nĩ ngenaga mũno tondũ nĩ ndĩramenya ũguo nĩguo makũhota gwĩka atĩa, gũkorwo makĩnina meciria maingĩ na gũkorwo makĩ enhance health yao. Niĩ afternoon nĩ ũkũngora kĩharo ngĩthaka mũbira, no ngondirĩ kũrĩa mũbira-inĩ nĩ ũkũngora rĩngĩ ngĩthiĩ gĩcagi ngĩrorera kũrĩa makondo marĩa ndahandire ũrĩa maigana na kana kwĩna maciaro mega. Na rĩrĩa ndarora maũndũ mahana ũguo ngaigua meciria makwa nĩ meka atĩa, nĩ macoka thĩ na ndirecũrania mũno. Koguo no nyende ona ithuĩ twĩ haha tũkorwo a very good support system. Arĩa twĩna aciari kũrĩa mũciĩ no wega tũkamacerera tũkamahũrĩra. Nĩ njũĩ ira nĩ mararagia kũrĩa inoro-inĩ makĩũria nĩkĩ gĩtũmaga aciari matũgie mũno, na ndĩraigua they are a bit challenged harĩ mwaria ũrĩa ũrarĩ kũu inoro, tondũ nĩ araugaga hĩndĩ ciothe ona thimũ ya mũciari wake nĩkĩ aretio, hihi nĩ mbeca na kwĩrwo kĩna. No kaigua ingĩ nĩ maraigua matakwenda kuona thimũ ĩyo. O hihi nĩ tũra imagine maũndũ marĩa kana kwĩrutĩra kũrĩa merutĩire magĩtũma nĩguo mahote gũtũnyitĩrĩra na gũtũrera nginya harĩa tũkinyĩte. Nĩ wega mũno arĩa mena aciari meke atĩa, makorwo makĩmahũrĩra thimũ ongorwo ti kũmaceka. Na arĩa twĩ haha angĩkorwo tũmĩaka nĩ tũthiĩte no wega twĩyũrie nĩkĩ kĩngĩ work for us, na nĩkĩo ngenagĩra mũno mũtungatĩri rĩrĩa ndĩraigua nĩ aratwĩciria na njĩra nene arĩa twĩ haha service-inĩ ĩno, nĩ sawa. Koguo no wega to identify what works for us na njĩra nene, haswa kĩrĩa kĩngĩhota gũtũteithĩrĩria kũnyihia meciria maingĩ na ku-enhance health itũ. Twĩ hamwe, na nĩ ndĩraririkanio hĩndĩ ĩrĩa kwakĩrĩ na ũhiki kũrĩa mũciĩ-inĩ mũnene wa Galili. Mary ekire atĩa? Amerire atĩa? Mũthikĩrĩriei na ũrĩa kuga mwĩke ũrĩa mwĩra. Nĩguo wakwa uma o kũmũririkania ũrĩa kũrĩ bata gwĩcũrania, tũtige kũrora kũrĩa nja, twĩrore ithuĩ enyewe na ũrĩa tũngĩhona. Ngai wa muoyo amũrathime. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ o hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ wega mũno nĩ tondũ wa
ũrutani ũrĩa wetĩkĩra mwathani akũhũthĩre gũtũbundithia o kuma rũcinĩ nginyagia ndagĩka ĩno. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩgetha tũheane icunjĩ citũ cia 10 nĩtũkũheo rwĩmbo nĩgetha arĩa mena icunjĩ ciao cia 10 moke tũhoe hamwe, ona arĩa matũmĩte na thimũ ona no mekumĩra. Nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani, twoiga nĩ wega, twoiga nĩ wega Mwathani, twoiga nĩ wega, twoiga nĩ wega Mwathani, ngumonogoci, ngumonogoci nĩ ciaku, ngumonogoci, ngumonogoci nĩ ciaku. Ithe witũ wa matu-inĩ nĩtũkwenda gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ciaku iria irĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ kũrĩ na igana ũramahete Mwathani, na o ta ũrĩa wathanĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku atĩ tũrehe gĩcunjĩ gitũ gĩa 10 thĩinĩ wa nyũmba yaku. Aya Mwathani nĩ metĩkĩra gwathĩka nĩ marehe gĩcunjĩ kĩao gĩa 10. Ithe witũ wa matu-inĩ ciĩranĩro ciaku nĩ na nĩ amina thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ kũrĩ na ciĩranĩro iria wĩranĩire thĩinĩ wa ibuku rĩa Malakai 3 mũhari wa 11 na mũhari wa 12 Ngai. Tũkwenda gũgũthaitha ĩtĩkĩra kũririkana ndungata ici Mwathani, nakĩo kiugo kĩu warĩtie ĩtĩkĩra gũkĩrũmĩrĩra ũkĩhingia rĩu igũrũ rĩ mĩtũrĩre yao Mwathani. Icunjĩ ici manyitĩte na moko mao Jehova, reke Ngai ũrĩre yao ituĩke igongona rĩrĩa ragia igũrũ rĩ mawĩra mao, ituĩke igongona rĩrĩa gũkorwo nĩmokĩte na mĩhothi ya gũcokia ngatho. Magĩcokia ngatho nĩ marĩa wĩkĩte na marĩa ekwĩrira kũheana icunjĩ ciao cia 10. No Ngai witũ kũngĩkorwo nĩ kũrĩ na mbura maneterera ya kĩrathimo gĩothe yure thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, tĩkĩra Mwathani kũmiuria rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ. Ihinda-inĩ rĩrĩ twĩharĩrie nĩ tondũ wa kũruta mĩhothi, tũheo rwĩmbo. Tũrũgame na igũrũ tũgathe Mwathani tũkiuga atĩ nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũũranagia nake. Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũũranagia na Jesũ, nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ gũtũũranagia hamwe nake, rũre nake tandĩkonaga mogwati, rũre nake njikarage moko-inĩ
nĩ ũndũ wa gũtũrutana kiugo gĩaku. Na rĩu Mwathani ihinda rĩakinya rĩa kũruta iheo citũ. Ici twaruta Mwathani nĩ kuuma irathimo iria Mwathani ũtũrathimĩte nacio. Nĩ tondũ nĩ tuona kwagĩrĩire tũcirehe twaciamũrania hamwe na iria ingĩ twĩ nacio. Tũhoya Mwathani ũcitherie na nĩgetha tũkonaga cia gũtungata mĩciĩ itũ ona mawĩra maitũ ona hamwe na cia gũka gũgũcokeria ngatho nacio. Ituoe ngoro citũ mwa Jesu Kristo Mwathani witũ. Thank you. Tuikare thĩ hanini. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Thank you muno mũraithe witũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na kwaria na mĩtũrĩre itũ. Ndarĩ andũ a service icio ingĩ tondũ marĩkagia mathiĩte, koguo nĩkĩo ndakĩrĩkĩrĩria. Ndakena tondũ ndageithagia andũ na ndamenya tũmaũndũ itaroĩ. Rĩu nĩ mwene wega gwĩkaga ũguo. Tũkwenda kũmũnyita ũgeni, ndiũĩ kana nĩ tũrĩ na mũndũ arathoma na ithuĩ rĩa mbere. Ndĩrona andũ aya, tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũrona ta mũgeni? Ũrona ta mũgeni? Mwarĩ wa ithe witũ we ndũrĩ mũgeni? We ndũrĩ mũgeni? Mũrũ wa ithe witũ we ndũrĩ mũgeni? Mwĩna ma? We wĩna ma ndũrĩ mũgeni? Thank you so much nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Matangatho marĩa twĩ namo ti maingĩ, no kũmũririkania nĩ tũkenaga rĩrĩa rĩothe mũthenya wa ũmũthĩ tũkwaragia ũhoro wa kũhona kũrĩ ngwatanĩro iria tũkoragwo twĩ nacio. Na thank you mũno Bwana Kagondu nĩ ũndũ wa gũtũteithia gwĩciria ũhoro ũcio na gũtũ challenge. Rĩmwe twanemena iria rĩathũka tũkarĩita, no rĩu thengio nĩ gũtũririkania atĩ handũ ha kũrĩita no ũrĩige. Niĩ ndĩ mũndũ ũmwe ũrĩa wendete maziwa mara na nĩ ngũraga almost on a weekly basis na ĩ goro mũno. Ndĩronire rĩu ĩrakinyia 80 karĩa ka 500 ml, tondũ ĩrĩa nene ya 1 liter ĩrenda 176. Koguo nĩ kuonania rĩmwe twĩmenaga na tũrĩ abata. Rĩu nĩ wega kwĩĩtĩkĩra atĩ we ndũrĩ wa tũhũ. Thaa 8 nĩ tũrĩ na rehearsal cia andũ a moko na thank you, tũreharĩria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Confirmation ĩrĩ kuo mũthenya wa Saturday na tũkambĩrĩria thaa 3. Arutwo a kũigĩrĩrwo moko magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ gũkũ thaa 2 nĩgetha twĩharĩrie ũhoro ũcio. Kuma mũthenya wa rũciũ nĩ tũrĩ na VBS, koguo mũtũhe ciana cia kuma mĩaka nĩ ĩtatũ. Ciana cia kuma mĩaka kana ĩtatũ nĩ kanini mũno, ti mũnini. Cia kuma mĩaka 3 gũthiĩ na igũrũ mũtũhe kuma thaa 2 mũkama drop ha kanitha-inĩ mũgacoka mũkamoya thaa 10. Rĩu kiumia gĩkĩ nĩ yakwa, koguo mũhe nĩgetha ngorwo nao kiumia-inĩ gĩkĩ. Kiumia gĩkĩ kĩroka tũkarĩkĩrĩria climax ya mweri ũyũ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Tũkarĩkĩrĩria na maũndũ merĩ. Wa mbere nĩ tũgakorwo na mandagĩtarĩ thĩinĩ wa service citũ ciothe, na mandagĩtarĩ macio magakorwo makĩaria maũndũ matiganĩte ma ũgima witũ wa mwĩrĩ. Twarĩkĩrĩria nĩ tũgathiĩ kũrĩa nja. Nĩ tũrĩ na thibitarĩ 4 iria tũgakorwo twĩ nacio. Nĩ tũrĩ na thibitarĩ ya Avenue Hospital, tũrĩ na thibitarĩ ya Mata Hospital, nĩ tũrĩ na thibitarĩ ya Lavine Hospital na nĩ tũrĩ na AAR. Thibitarĩ icio ciothe nĩ igakorwo irĩ na ithuĩ kuma thaa 2 na magakorwo makĩheana ũrigitani wa maũndũ maya. Nĩ tũgakorwo tũgĩcokwo cukari. Nĩ wega kũmenya cukari waku ũrĩ level ĩrĩkũ. Nĩ wega gũikara ũkĩũroraga tondũ nĩ kwagĩrĩire. Kĩrĩa kĩngĩ nĩ ũhoro wa gũteng'era gwa thakame, blood pressure ĩhana atĩa na ũgakorwo ũgĩcekanwo tũhũ. Kĩu kĩngĩ nĩ wega kũmenya blood group yaku nĩ ĩrĩkũ, arĩa tũtoĩ, nĩgetha ũkĩgĩa thĩna na ũbatare kũheo thakame ũkorwo ũkĩmenya wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩheo thakame na ũngĩheo. Ĩyo ĩngĩ nĩ ũhoro wa gũthimwo ũraihu na ũritũ, nĩyo ĩtagwo body mass index. Nĩ ũraihu na ũritũ
nigetha wirwo kana kwina kilo ũrabatara kuongerera kana wina kilo ũrabatara kũrutaruta. Iyo nĩ igekwo na nĩ ya tũhũ. Ĩyo ĩngĩ nĩ ũhoro wa magego, dental check up, nĩ tũgekwo tũhũ. Ĩyo ĩngĩ kũrĩ arũme nĩ prostate cancer screening antigen. Iyo nĩyo ĩtagwo PSA na ĩgakorwo ĩyo tũkĩrĩha ciringi 400. Athuri nĩ mũĩ ũhoro wa mũrimũ wa mũthiori, na nĩ wega gũikara ũkĩendaga kũmenya ndũkae gwĩkora, tondũ andũ aingĩ twĩkoraga tũrathiĩ thibitarĩ rĩrĩa tũtarahota gwĩtwara. Ndagĩtarĩ tuma nake service ya mbere wĩtagwo Dr. Catherine Munyendo atwĩrire cancer is stage 1, ĩyo nĩ ĩthondekagwo, no yakĩria stage 2 rĩu ĩyo ndĩkoragwo ĩkĩthondekeka. Koguo nĩ wega gũcekwo tene nigetha tumenyeke. Koguo tũgatheka arũme ciringi 400, ĩyo nĩ tũkarĩha. Ĩyo ĩngĩ nĩ kũmenya ũhoro wa cholesterol. Cholesterol nĩ maguta. Na nĩ ngũririkana nake Dr. Karanja atwĩra nigetha ũhote kũmenya cholesterol level ciaku wega, mũthenya wa thikũ 2 mbere, that is kuma Friday, ndũkanyua iria na ndũkarĩa nyama na ndũkarĩa irio ciĩna maguta kuma Friday, nigetha gũgĩkinyia Sunday ithimi nĩ igakũhe the real cholesterol level thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. So that will also be coming on 400. Atumia nĩ mũgakorwo mũkĩrorwo cancer ya nyondo na cancer ya njĩra ya ũciari. Icio nĩ tũgakorwo tũrĩ nacio. Ĩyo ĩngĩ nĩ 1-on-1 with the doctor, kwaranĩria na ndagĩtarĩ, kũmwĩra nĩ ngoragwo na gathĩna gaka, nĩ atĩ ingĩka kana how am I feeling. So icio ciothe tũgakorwo tũrĩ nacio mũthenya wa Kiumia, koguo tũke twĩharĩirie. No ũke mbere, tondũ to mũhaka weterere Gĩkũyũ gĩthire. No ũke mbere, ũthiĩ tenti-inĩ, ũthiĩ wone ndagĩtarĩ, nĩguo ũkĩrĩkia kuma we no kũinũka ũkainũka. Koguo tũkũmũthaitha, na tondũ ũgima waku wa mwĩrĩ ndũkanareke rĩmwe andũ aku magĩe thĩna wa gũgũcangĩra mbeca nĩ kaũndũ kangĩarĩrio. Ũndũ ũcio ũngĩkiuma rũgongo-inĩ rwa TV, nĩ tũkũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa nĩ mwagĩtĩire mũthenya wa Kiumia. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Gũcũkũra nĩ ũndũ wa aciari arĩa mahetwo ciana. Service ĩyo ĩgakorwo ĩrĩ kuo mũthenya wa Sunday thaa 8:30. Talent Sacco nĩ kũrĩ na mũcemanio mũthenya wa ũmũthĩ, akorwo wĩ member nĩ mũgũcemania. Na ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa gũthiĩ tũkĩheanaga indo nĩ ũndũ wa mwako. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Twarĩkĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, kĩndũ kĩngĩ kĩa bata mũno nĩ kĩu mũraithe witũ Kagondu ekwaragia ũhoro wakĩo, ũhoro wa gũikara tũkĩaranagĩria, social relationship. Na rĩmwe tondũ andũ arĩa tũikaraga taũni, andũ aitũ twamatigire gĩcagi, wahota gwĩkora wĩikaraga wĩ wika na ũthiaga wĩ wika na thĩna waku ũikaraga naguo wĩ wiki. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũnyuanĩra gacai. Ũmũthĩ tũtiranyua na cell group, ũmũthĩ tũrakanyua free. We no gũthiĩ woe gĩkombe gĩa cai ũcoke ũgucie mũndũ ũmwĩre ĩtanjĩra wĩkaga atĩa, ĩtanjĩra wĩikaraga kũ. Tondũ no ũkorwo thĩna ũrĩa ũkoragwo naguo nĩ mũndũ ũcio wĩikarĩte mbere yaku, nĩwe wĩna nja yaguo. Ngwĩraga andũ a service icio ingĩ, research ĩrĩa ĩkĩtwo yugaga gatagatĩ ka andũ atatũ arĩa mũkoragwo mwĩ nao, mũndũ ũmwe nĩwe anja ya thĩna waku. Rĩu ndũĩ. Koguo harĩa nja hena gĩkombe gĩa cai, ndũkoime ũinũkĩte, nyua, menya andũ erĩ morie mekaga atĩa, na wakĩrĩkia kũnyua ũinũke na wega. Ngai amũrathime na amwĩke wega, mũgĩe na wiki njega, na nĩ twakena nĩ tondũ wa gũka kwanyu. Ibuku rĩa mũraithe witũ rĩ harĩa nja, na ũngĩenda obici yake nĩ atwĩrĩra, ithe ndwatwĩrĩra Mathai Matco. Mathai Matco nĩ ĩrĩa ĩ harĩa hakuhĩ opposite Magunas. Obici yake nĩho ĩkoragwo. Ũngĩkorwo wĩna kaũndũ ũraigua no wende gũshare nake, thiĩ ũmũkore. Na kũũria njĩra ti gũkĩĩga, kũũria njĩra ti gũkĩĩga.
na mũndũ ũragia njĩra nĩ oraga, mũndũ ũragia njĩra ndoraga. Ũguo ndũkae kwĩgia, thĩna ũrĩa wĩ naguo ti thĩna, no gũkorwo nĩ kaũndũ kanini ũrabatara o mũndũ mũngĩaranĩria nake. Ngai amũrathime, amwĩke wega, wamwendera wiki njega, wiki ĩiyũrĩtwo nĩ kĩrathimo na gĩkeno kĩa Ngai. Ndakena nĩ gũikara harĩa thutha, njigua ũrĩa mũiguaga mũikarĩte kũu. Rĩu nĩ ndakena tondũ ndĩkiuma harĩa nĩho ngũikarĩte rĩu njigua ũrĩa mũiguaga, na nĩ ndakena. Reverend Aris, ũkorwo tũrĩkĩrie na mahoya. Kei tũrũgame na igũrũ. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho ithe witũ wa matu-inĩ, kuona atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkwambagĩrĩria nĩ tũkũhoire wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ. Twakũhoya ũtũthamakĩre o mũndũ rita rĩake, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ wa matu-inĩ ũguo nĩguo watwĩkĩra. Ngumo na ũgoci reke igũcokerere nĩ tondũ wa magongona mothe ma mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, na nĩ tũkwenda gũkũhoya atĩ Ngai witũ na tũgĩcoka kumagara wĩtĩkĩre kũhona kũrĩa twarĩrio igũrũ rĩguo, Mwathani gũtuĩke igai ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Thengio nĩ tondũ tũingĩrĩre na mũrango ũrĩa angĩ tũtitikĩte mĩrigo mĩritũ, na nĩ wega nĩ tondũ tũkũinũka twaũrĩtwo nĩwe. Rĩu mũthamaki mwega ĩtĩkĩra gũtũririkana hamwe na arĩa tũtigire cikaro-inĩ citũ, tũgĩthiĩ Mwathani tũgũkorwo nao maririkanĩtio matugĩte ona ningĩ ũmekĩte wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ. Ũngĩkana tũhe kanya kangĩ Jehova Ngai kiumia gĩũkĩte, no tũkaririkana gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku tũgũgoce ona ningĩ tũgũthathaiye. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu twakũhoya ona ningĩ twagũcokeria ngatho. Na rĩu inyuothe mwendetwo nĩ Ngai, nĩ twamũneana moko-inĩ ma Ngai. Mwathani witũ aromũtirĩra gĩthithi gĩake nĩgetha amũkenie. Nĩ twamũneana moko-inĩ na ũgitĩri-inĩ wa Ngai ũrĩa ũmwendete na ũrĩa ũmwĩciragia. Nĩ twamũneana wendo-inĩ wa Ngai ũrĩa ũmũrũmbũyagia, na nĩgetha gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa marathĩnia meciria manyu na ngoro cianyu, Ngai ũcio ũmwendete na mwĩciragia arotwarana hamwe na inyuĩ na aromũninĩra ruo wa mũthemba wothe. Ngai aromũhe kĩrĩa ngoro cianyu ciĩrirĩirie, aromũtua kĩrĩa gũtarĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kũmũtua, aromũhe gĩkeno igũrũ rĩa ruo rũrĩa mũngĩkorwo mũkĩgerera, aromũhe mwĩhoko igũrũ rĩa maũndũ matarĩ mwĩhoko marĩa mũngĩkorwo mũcemanĩtie namo. Naguo horeri wake Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũrĩthagia ngoro cianyu inyuothe na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mwendete Ngai nake mũro wake wa mũndũ nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe kĩa Mũndũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa hamwe na inyuĩ na kĩrotwarana hamwe na inyuĩ kuuma rĩu nginya tene. Mũthenya wa kiumia no wĩte mũrata waku oke aheo services koguo angĩkorwo nĩ ũrĩ mũndũ ũĩ mwĩte nĩgetha oke norwo mweri wa kenda naguo gwakinya nĩngamwĩra nĩtũka mweri wa kenda no gwakinya hĩndĩ ĩyo nĩngamwĩra mweri wa kenda mweri ũyũ ndĩgagũkorwo na maũndũ macio. Mũrathime Gloria Mwathani Jesu, emugeni weroite, emuro mwene hinya, nitana guoko